Ica ikuhĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkoretwo na riboti cia ciana kũiywo na thutha mũtheri ikionekana na ingĩ ikiaga, kũrĩ ona imwe cionekanaga ikuĩte. Na nĩ kũrũmĩrĩra ndeto ĩno kũracũngĩrĩirie James Nyakera gũthundũra macini ya mwanya ĩrĩa mwana angĩikio mũhuko na mũciari no ahote gũikara akĩrũmanagĩrĩra nake na njĩra ya kũrũmĩrĩra mũtambo wa Google Map. Ndekĩra mwana this tracker, ndamwĩkĩra tracker ĩno kuma harĩa auma, akorwo nĩ nyũmba yakwa kana nathiĩ thukuru, ndĩna application thĩinĩ wa thimũ yakwa. Akorwo ti application nĩ ngũhũthĩra what we call USSD code. Iyo nĩ message. Akorwo ti message hena nyamũ ĩngĩtagwo web. Iyo nĩ computer, nĩ ũkũhota kũmonitor na computer yaku. So every step aramĩkire ikinya gwa ikinya agĩthiĩ thukuru rĩ, nĩ ũrahota kuona ũrĩa athiĩte. Akorwo nĩ akinya handũ wona nĩ athiĩ na direction ĩrĩa tathiĩte na thukuru, tondũ thĩinĩ wa Google Map nĩ ona nginya harĩa thukuru ĩrĩ. Nyakera agatũtarĩria to kũmenya tu kũrĩa mwana waku arĩ, amu macini ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũigua ũrĩa mwana waku araria na mararanĩria nao, kana ĩhũrĩre thimũ yenyewe ĩnjĩre mwana tũkwaria nayo, nĩ ngũigua communication ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere hau. Akorwo nĩ andũ acio mamũkidnap nĩ ngũigua mararia atĩa. Mwana ona necessarily nĩ ngũigua nginya ciũria iria arorio hau nĩ aici acio maiya mwana ũcio. Ona matigũkorwo makĩmenya kana tracker nĩ ĩraria kana ndĩraria, tondũ it look like key holder, ihana key holder. So nĩ hinya mũno mũndũ wa kidnap mwana amenye yo nĩ tracker. Hihi no ciana tu ingĩhũthĩra macini ĩno? Rĩu ona ĩko wĩna mũtumia waku kana mũthuri waku na nĩ wenda kũmũtrack, nĩ ũkũmwĩkĩra na cabi-inĩ ciake, no mwĩre ĩno nĩ aramu ya ngari, and then nĩ ũkũhota kũmũtrack. No akwĩre athiĩte Naikuru na arora ya Nyĩrĩ, ndũkũmenya rĩu ũkũmwĩra we ndakuona ũthiĩte mwena wa Nyĩrĩ, reke tũcemanie Nyĩrĩ, then later nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgũkĩaria. Ona andũ mena mawathe nĩ ũndũ wa tondũ maumaga nyũmba magathiĩ mũtoĩ, no mwĩkĩre cabi-inĩ ciake kana ũgatigagĩra nĩ wamũikia mũhuko kĩroko. Na gũkorwo atĩ ũthundũri wa kĩmũtambo ũrathiĩ na mbere ũkĩandandũkaga o mũthenya, Nyakera arĩ na gĩbarũa kĩnene ya gũtarĩria mũtambo ũyũ nĩ ũratwarana na mahinda. Mathĩna marĩa ndahĩtũkĩire ngĩthondeka gadget nĩ kwaga indo iria ũrabatarania gũthondeka tracker ĩyo. Akorwo nĩ ta GPS module, iyo nĩ module ĩrahota gũcommunicate na satellite nĩgetha tũhote kuona mwana ũcio kũrĩa athiĩte. Gũkũ Kenya tũtikuona indo ta icio, tũtikuona indo ta icio, na ona ũngĩtua nĩ gũciona no ũcionire mabũrũri ma China, Germany. Gũkinyanĩria na rĩu Nyakera hotete gũthundũra macini itiganĩte 30 na iria irahũthĩka wabici-inĩ na kambuni-inĩ itiganĩte ta ũrĩa aratarĩria. Nĩ ngoretwo ngĩthondeka system cia softwares na hardwares, but hardwares nĩcio andũ aingĩ moĩ. Nĩ thondekete system cia IP CCTVs, ĩrahota kũmonitor gwaku ona akorwo nĩ Mombasa ũrĩa gũkũ, na wona ũngĩhutania system nĩ ĩrakwĩra mũici gate yaku nĩ yagũthwo ĩgagũtũmĩra message, ũkaingĩra thĩinĩ wa platform ũkarora no ũcio wĩ hau gate-inĩ on real time. Akorwo nĩ mĩkorarĩ nĩ ũkũhota wĩna button hau ũguo thĩinĩ wa application ũgahutia, nĩ kũhota kũrĩria aramu. Na kũrĩ arĩa othe mangĩkorwo na wagagu wa kũmenya kũrĩa ciana ciao irĩ, Nyakera harĩ na ũũ wa kuga. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũiyĩtwo kana wĩna risk ya kũiywo ciana, kana ũrĩ wanagetha kaũndũ-inĩ kau ga kũiywo ciana, no oke na amenye ũrĩa ingĩmũteithia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.